Seneta wa Murang'a na mũhiũria mũcarica mũnini wa rĩngĩ bunge-inĩ ya Senate IRUNGU KANG'ATA aya gũkorwo arorete kũhiũrĩrio mũcarica wake we mwene kũngĩtuĩka mũhuhu ũratambio kĩama-inĩ kĩa Jubilee wa gũthugunda njama ya kũmweheria gĩturwa-inĩ kĩa hinya na uge wa mũnene nĩ wa mana nĩ gũkinyanĩra. Irũa rĩrĩa KANG'ATA erĩgĩte kwandĩkĩra President Uhuru Kenyatta akĩmwĩra atĩ riboti ya BBI ndĩtĩkĩrĩkĩte wega gatagatĩ ga bũrũri rĩtuthũrĩte ndereti rĩronekana ta ĩrakarĩtie President Uhuru Kenyatta na thikũ ciũkĩte yaya gũcenjia thabarĩ yake ya ũteti. Watu wapigapige ile wanataka kupiga, waandike ile mabarua wanataka kuandika. I am in charge of this government and I am in control of what we are doing. Tunaelewana wenzangu? Sitaki mtu wa kunilecture mimi. I know where I am and I am very clear about where I am going. Those of us who come from North Kenya, we only want peace, unity, and also we are going to ensure that Kenya progresses well. Thank you and God bless. Ndagĩtarĩ IRUNGU KANG'ATA nĩ mũtongoria ũtarĩ wahotwo ithurano-inĩ o ciothe kuma rĩrĩa arũgamire rita rĩa mbere ta kanjũra mwaka-inĩ wa 2002, no athathaũri a maũndũ ma ũteti marauga kaingĩ wĩnyihia wake, ũhoreru na kayũ gake nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magucagĩrĩria kura nyingĩ na mwena wake, ĩndĩ marũa make mataũrĩtwo na ũthiũ mwerũ wa ũcamba wa KANG'ATA ũrĩa ũtonekaga kaingĩ. Ona gũtuĩka ndũmũkanĩte nĩ gĩturwa kĩrĩkũ arenda gũkanahũranĩra mwaka-inĩ wa 2022, andũ aingĩ maramũkuruhania na mbĩtĩka cia ũgavana kaunti-inĩ ya Murang'a na makona ta ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya kwethera ngumu mwerekera-inĩ wa kwarĩrwo kwa mbĩtĩka ĩno. Ona kũrĩ ũguo, he arĩa marauga atĩ KANG'ATA no ngoro theru ararĩ nayo agĩtarĩria president ũtakinyĩrĩkaga nĩ atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũrĩa maũndũ matariĩ nĩguo mũthii-inĩ ndakanaconorithio. Kũgeria kũnina thĩna wa kũregwo kwa BBI ũrĩa umbũrĩtwo nĩ KANG'ATA, atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ mathugundĩte kamĩtĩ ĩrĩa ĩhetwo wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ riboti ya BBI nĩ yetĩkĩrĩka, na kamĩtĩ ĩno ĩratongorio nĩ seneta wa Kĩrĩnyaga Charles Kĩbirũ na mũmbunge wa Igembe ya Rũgongo Maoka Maore. Amemba angĩ a kamĩtĩ ĩno nĩ mũmbunge wa Embu Jane Njirũ, mũmbunge wa Kĩgumo Ruth Mwanĩki na mũrunawe wa Limuru Peter Mwathi. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.